Aruti a wĩra a nduka ya Nakumatt nĩ meyongereire thĩinĩ wa mũhari wa andũ arĩa makinyĩtie nduka ĩno igoti-inĩ thutha wao gũthita nduka ĩno makĩenda marĩhwo mĩcara yao njoherera cia mĩcara ta ũrĩa thirikari yathanire o hamwe na marĩhi ma kũruta wĩra makĩria ya mathaa marĩa mandĩkanĩire nĩmo overtime. Aruti aya a wĩra kũgerera ũnyitanĩri wao na mĩũngano ĩngĩ ya gũtetera aruti wĩra maugĩte nduka ĩno no ĩnyihĩtie mathaa ma kũrutirwo wĩra kuma mathaa 13 nginyagia mathaa 10 nĩgetha kũnyihia mbeca iria marĩrĩhaga aruti a wĩra. Kũngĩ nakuo thoko ya ũcenjania wa mbeca na shares ya Nairobi nĩyo NSE nĩ yandĩkithĩtie thũgũrĩ ĩrĩa nĩyo nene biũ harĩ mĩeri 23 mĩhĩtũku. Kũringana na ũtongoria wa thoko ĩno, ũgacĩru ũyũ umanĩte na thayũ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ano.